Gage gucokeria ngatho ihinda ringi guku ni kwa Moses Kanyira TV ngihoka muthenya waku wa mbiririo ro wega na no thiete na mbere Ngai ni athiete na mbere gukunyitirira athie na mbere na kwararamiria mihaka ona ithuo taguo agagitukirie wega mihango twambiririo wega na no tuthiete na mbere gutungatira kwa Moses Kanyira TV. Tutagaja tungetie marema moteto lagi gatheti ni tukengetie gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation yote kila mukia lagi motugu. Na ya kila mukia lagi motugu ekadeka headline ekaugate ni tough times for learners and teachers. Ni mahinda maritu hare arutani na arutwo. Orere thukuru iratanyo gukorwo igicookereria mathomo kuhe. Uguo niguo gatheti ya Daily Nation yandikite headline na demo nene oma gatheti na rutoka mirora tukimirora wega gatheti ni uragikiuga ati riu ministry ya githomo ni thiete na mbere kurekereria guideline kana mawatho mwanya maria magucungiria cukuru ikihingurwo ni igakorwo ikirora maundu maria magiriire gukorwo magikwo ni undu wa kuhura na kinguki gia COVID-19 kiria githiete na mbere kwagagia bururi uyu ona gutuika riu kinguki giki ni kionekete cokete na thi na uguo nikio riu ministry ya githomo igagikiuga ati ciana igacoka cukuru anytime from next month. Uguo ni kuga mweri wa 10 nirio mathomo magokorwo magicokereria na thirikari kana kugera ministry ya githomo ni yugite maundu mwanya ni magokorwo makirorwo ari ni hamwe na gukorwo ati kuri mai maratherera wega ni running water, clean running water ari thukuru. Ningi ni kurarorwo ati maundu ta gukorwo kwena space jiganu ciana ikire na igithoma maundu macio ni magokorwo magithingatwo. Thiete na mbere na igagitariria maundu mwanya kana mawatho mwanya iragikiuga ati the rules. Undu wa mbere ni ati gutiri horo wigie drama iria ikoragwo kuo macukuru-ini kana macindano ma nyimbo kana mathako ma muthemba oro wothe icio no iguthi na mbere irugamitio ona mathomo maria metagwo motivational days kana kuria kona mathomo ma kuheana motivation kana ne gwikira arutwo thinga igi maundu mwanya riu matigokorwo marikuo. Arutwo riu learners required to eat in shifts. Riu arutwo marireaga na matena matirireaga ore marariaga hamwe. Riu thukuru no kinye ikorwo igithondeka ore arutwo marireaga na matena na magacoka makauga ati no sharing of utensils. Gutire kuhuthira indo ici cia kurira. Uguo niguo ministry ya githomo irakiuga mawatho-ini mao. Na ningi undu wa gatatu arutwo no kinye mathimagwo temperature kana urugare wa mweri ukinyita temperature check for all learners, teachers and support staff every morning. Arutwo na arutani no magathimagwo temperature yao kana urugare wao ukinyita makiingira hindi ciothe thukuru. Arutwo undu umwe na arutani. Undu wa kana primary learners shall be released to go home immediately after the day's lessons. No siesta in school. Gutire riu uria ciana irarika kona komwe riu ciariki na iratigo ciembe ihorera kana ikoma irikirie kire ithomire. Gutire kendo ta kiu riu ciana ciarikia mathomo nego ikorwo ikiinuka mucii imwe kwa imwe. Watho wa gatano ni at every school must have a room for temporary isolation of suspected COVID-19 cases. No kinya thukuru ukorwo na karumu ga keheri-ini ni kogetagwo karumu ga keheri-ini kuria rehi mangionekana mari na temperature ya iguru kana monekana hihi mari na murimu uyu wa COVID-19. Uguo niguo gatheti iyo iragikiuga page ya mbere. Na riu tugithie page ya keri tukarora ati shock a villager surrender items stolen from police. Riu kuragituika ni kurari na githagathago kinene muno riria andu marakoragwo magicokia indo iraiyitwo, indo cia Muhunjia kana muvia wa kanitha wa Katholiki, indo iria iraiyitwo na kuragituika andu maracokagia indo ici maria conoku muno mari andu maroneka mainamitie mwai. Gatheti no kandika atiriri ya Daily Nation page ya kere. Buinzao Township giki rere itura retagwo Buinzao kuria mwena wa Mombasa na kana rere farafara ile Buinzao ni township ni farafara ile Mombasa Nairobi highway ile gatagate ka ni farafara ya Nairobi
guthie Mombatha na kuronekanire undu uterega kuonekana muthenya wa ira riria andu maracokagia indo iria iraiyetwo kuma kuri Muhunjia kana mubia wa kanitha wa Gatoliki. Indo ici kuratuika iraiyetwo rori-ini iria irathamagia kana iratwaraga indo cia mubia kuma Nairobi guthi Kibwezi, haria mutino uyu uronekire kana mutino urekika na rori ira irakuite indo ciake iratharikirwo ni mikora, undu uria uracungiriirie riu makorwo magithara na indo cia Muhunjia ucio. Kuragituika indo cia mubia ucio ni hakuhi nuthu rori iria irairwo na icio ingi irathukangio. Ni kuringana na mundu ogwitwo Musebi Nguga ni ndereba uria wakuite indo cia mubia uyu uria uretharire ria rori ironire mutino na athi kwirorera ari haraihu indo igithii na mbere kuiwo ni mikora ino. Kuragituika arauga ati indo nyingi ni irairwo na iria iratigarire irakorwo ni thukangie makiria. No muthenya wa ira rucine ni kuragire na gicanjama kinene riria andu acio marakorirwo magicokia indo na gugagituika ni thutha wa kumenyekana indo cia Muhunjia ni ciaiyo kana indo cia mubia ni ciaiyo. Riria andu mararutire mukana wa kuhariria mahoya ma guthie kuruma kana gukase andu acio kana gwitagwo kumaruma niguo kumakas na aria angi marauga ni magwika maundu kana ni maguhariria mahoya manene muno magukorwo magikega andu acio ni gukega gukas ni gukega. Maraugire gutire mundu agire ukorwo akiiya indo cia kanitha na nirio thutha ucio andu aria marayite kana marayite indo icio maramberie gutwara indo icio thoko-ini, maraumirire mundu akuite indo icio magicokagia thoko-ini imwe kwa imwe. Uguo niguo mundu gwitwo Alikeri murumiri wa kanitha wa Gatholiki arerire ngatheti ino ya Daily Nation. Kuragituika andu aria mararĩa mahahuku aitura riu ni mararĩa mahahuku na riria maronire andu o mundu na ni andu moi magicokia indo iria iraiyitwo. Ndeto yo ni irakirehire gicanjama kinene thoko-ini iyo. Kuragituika ati maracokia indo icio maracokaga menyitete mutwange mahingite maitho andu mari na thoni nene makiria. Riu detectives kana athuthuria athiini wa Kibwezi police station, maafitha borithi a uthuthuria ceceni-ini ya Kibwezi riu aria marari handu hau ni marerire local elders atongoria a matura mehere thiini wa ceceni iyo nigetha andu acio mahote gucokia indo mataretigira. Na ni maraugire ati ni maraugire kana mubia uyu arathiaga gu take charge athiaga mubia no wa kanitha wa Kaunguni Catholic Mission ni mundu gwetwo ni chifu wa mwana Tobias Mutuku na kuragituikire ati thutha ucio ni makorwo makinyita andu aria maronire magicokia indo tondu ni andu moi nigetha makorwo makirumira makinya ma kiwatho. Riu tukiuma hau cia andu gucokia indo mariyite cia mubia wa kanitha wa Katholiki, riu the face of corona war among Nyeri poor. Riu ni bara egie kuhona murimo wa corona kure mwena wa Nyeri na ngatheti ino ni ratutariria twira wega ati riu mundu gwetwo Boniface Ndegwa ukorwo miaka 27 riria kinguki gia COVID-19 kiu kiambiririe guka we riu ni ambiririe kumenya uria ngika nigetha onake itemi ria kirionekane hari kuhurana na kinguki giki. Na kuragituika ati riu athire kiria ekire ni guthondeka gitangi giki ni kiria giacokire ni gitangi kia mai gitangi kia mai agigithondeka gitangi kiria athire agigitwara kundu kuria kuna andu aingi na muno agitwarire kuria mwena wa itura ria Witemere mwena wa Nyeri. Gitangi giki ndirahutania na kuhingura mai athondekete gata gitangi giki undu no gukinya mai makauma ona agakinya thabuni na mai ikauma undu uria riu wacokire kuonekana ni urakenio ni andu mwena ucio. Na kuragituika ati agicoka kana acokire agikira kuria Majengo Estate ni kilomita nini kuma Nyeri town undu uria wacungiririe giko giake kiguciririe andu magwitwo
kiama maafitha kiama kia urumo wa mabũrũri United Nation Humanitarian Settlement Program UN Habitat nigeke rũrũ nĩ rũhonge rwa kiama kia urumo wa mabũrũri rwĩgiĩ ũikaro nĩguo Habitat na kũragĩtuĩka magĩũka makĩruta ciringi mirioni 3 gũteithĩrĩria kũhũra njeki ũndũ ũcio kũragĩtuĩka ũndũ wahũrwo njeki nĩ wacokire indo ici kĩgũrwo nyingĩ mũno na igĩtwarwo matũra mwanya mwanya kũu mwena wa Nyeri indo iria ciathire igĩteithagia mũno harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũtheru nĩ wakorwo ũkĩonekana kũrĩa gwatwarirwo macini icio kana matangi macio ma gwĩthamba na macini teyo nĩ kũndũ gwagwĩtwo Wĩtemerekia Wara Junea Shania Rũrĩng'ũ na icigo cia Njengo rĩu twauma hau twathiĩ kũndũ gwagwĩtwo Stop Reggae at the Church to the Constitution Activists Ask Court rĩu kũragĩtuĩka atĩ ateteri a ihoto ciao mundu kana ateti amaundu mwanya mwanya ni activist riu ni mathiete igoti-ini makienda kurugamio mihango ya guthogwo gatiba ya BBI ngatheti-ini rakiuga feji ya kana riu cira ni ugathikitwo igoti-ini ne kuregana na maundu megie gucenjia gatiba kugerera mubango wa BBI na ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ riboti wetanyĩtwo gũkorwo kĩnengerwo President Uhuru Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro kana mũtongoria ODM Raila Odinga ngathĩti ĩno akauga atĩ ateteri ya atano nĩ mathiĩte thĩinĩ wa igoti inene makĩenda kũbroka kana kũhingĩrĩrio mogarũrũku ma gatiba na makĩria harĩa marenda gũthoga mekĩre iturua cia executive kana cia utongoria kuria kuratanya na magwikira iturua cia prime minister na deputy ake aria mathiete kuregana na undu ucio igoti-ini kana mandikithitio undu ucio ni hamwe na muteteri David Day, General Tichisei, James Godi, Wanjiko Gikonyo na Ika Ajelei aria marenda igoti maredikire undu ucio ndwagĩrĩire gukorwo ukihanika macio na maundu megie gatiba maundu megie BBI aya tuthiete wega muno ngatheti-ini ya feji ya kana riu Sudi ni arageria kuhurana na kana mawakiri yake mena Sudi ni marageria kuhurana kana guteta nigetha mundu gwetwo Sudi akorwo akirekererio mubunge wa Kapseret Oscar Sudi uria uratuika ahingĩrĩtwo kuma na gwĩkũĩrwo gũtuĩka mĩeri ĩngĩrehe ĩgĩcogera ngũĩ rĩu ndarĩ ararekererio tondũ athiĩte na mbere na gũikara thĩinĩ wa kakandirumu kwa ihinda rĩa thikũ 4 na kũragĩtuĩka rĩu igoti nĩrĩotie rĩongererwo thikũ ingĩ 7 nĩgetha makorwo magĩtuĩria mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Sudi arũgamĩrĩirwo nĩ wakiri wake ũrĩa nĩ mũjumbe mũtumia wa kaunti ya Uasin Gishu nĩwe Gladys Chorei marauga atĩ kĩhoto nĩ kĩronekana gĩtirakorwo kana nĩ kĩraunwo na makauga atĩ ni marenda ihinda riu rĩkorwo rĩkĩnyihanyihio mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania Joseph Kalo nĩ ũraugire atĩ akorwo akorwo agĩtuĩrio kũrĩa thiĩte na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya kũrĩa Nakuru Central nĩ ũndũ wa maũndũ kana mũndũ ũgwĩtwo Sudi ningĩ no akoretwo kana nĩ ang'etheirwo nĩ thitango cia gũtuhũka hamwe na gũkorwo kurega kunyitwo na gukorwo agithagathagia maafitha a borithi na gukorwo kuringana na ngatheti-ini uria yandikite gukorwo na matharaita mugaru wa watho tuthiete ala ugithie riu tuticokete na thutha riu nayo kamiti ya ithurano bũrũri-inĩ ya ABC riu nĩrenda gũkahuthĩrwo macini iria kana gadget nicio macini ciahũthĩkire gĩthurano gĩa 2017 nĩgetha igakorwo ikĩhũthĩka rĩngĩ gĩthurano gĩa 2022 ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ riu kamiti ĩno ĩrenda macini ciĩkwo audit na ithuthurio wagĩrĩru wacio kana irĩ na gathĩna karĩkũ kana karĩkũ ikorwo ikĩrorwo wega nĩgetha macini cicoke itherio kana ithondekwo wega kana ihĩtũkio gũkorwo igakĩhũthĩka gĩthurano-inĩ gĩa mwaka wa 2022 hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu tũgagĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya page ya 6 Counties shut as cash roll bite rĩu county nĩ itanyĩtwo gũkorwo iraugĩte irarutĩte mũkana wa gũkorwo ikĩhinga mawabici mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kĩrĩa kuga nĩ thirikari nene kana kũgerera treasury rũhonge rwa kũrekereria kĩgĩna kwaga gũkorwo rũrekereirie mbeca cia kũrani kana kũramata counties 47 harĩ kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa county ici iheagwo nĩ thirikari nene
thutha wa ngucanio iria ikoretwo kuo thiini wa mbunge ya Senate makiaga kuiguithaniria mugayanire wa mbeca iria igayagwo kuma kigina gia thirikari nene na ikoragwo ire mirioni 316 na nuthu. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ rĩu kaunti nyingĩ nĩ irakoretwo kinya ciambĩrĩirie already na nĩirĩkĩtie gũtũma aruti a wĩra acio mũciĩ o rĩrĩ marauga atĩ rĩu nĩ magũkorwo makĩhinga kaunti ici. Ndeto ĩno ĩgagĩtuĩka atĩ rĩu ciumia igĩrĩ hĩtũku kana ciumia hĩtũku nĩ makoretwo makĩambĩrĩria kwĩra andũ mainũke tondũ gũtirĩ na mbeca, na kũragĩtuĩka rĩu ũndũ ũyũ marutĩre mũkana wa kũhinga kaunti tondũ kuma mweri wa mũgwanja wa kanana na wa kenda matirĩ mamũkĩra mbeca na aruti a wĩra makoretwo na magĩthiĩ gũkorwo matarĩ arĩhe mbeca ciao, na rĩu makauga nĩ magwĩkĩra kaunti gathĩgĩ. Na tũgĩthiĩ page ya mũgwanja, why school will never be the same again for people's teachers. Rĩu kũronekana atĩ thukuru itigakorwo ihana ũrĩa ciana korwo hau kabere, mambo hayatakuwa vile yalivyokuwa. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga atĩ why school will never be the same again for people's teachers. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ rĩu o hĩndĩ ĩno thirikari ĩrebanga gũcokereria mathukuru, rĩu kũrĩ mawatho marũmie o rĩrĩ cukuru itanyĩtwo gũkorwo ikĩhingũrwo, na kũratuĩka cukuru ciatwo kahingũrwo gatagatĩ ka mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Rĩu mĩbango ĩyo nĩyo ĩretwo health protocols, rĩu ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrora maũndũ mwanya mwanya, nĩ kũnyitie maũndũ mwanya mwanya ũrĩa ngũgũtarĩirie page ya mbere arĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo ciana gũkorwo kũgirĩrĩria gũkorwo ikiamũrania ikarĩa matĩna kwa matĩna, ũndũ ũmwe na gũtirĩ maũndũ ta mathako, gũtirĩ maũndũ ta swimming pool, gũtirĩ gũthiĩ barĩndi-inĩ, na gũtirĩ gũkorwo ciana ikĩigwo ciarĩkia mathomo cia primary nĩ gũkorwo ikĩinũka ĩmwe nĩcio ciĩtagwo pre-primary, gũtirĩ gũkorwo atĩ ikĩigwo kana ihurũke thukuru ciarĩkia nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo igĩkĩinũka ĩmwe kwa ĩmwe. Arutwo na arutani no kinya magakoragwo makĩrorwo ũrugarĩ wao kana temperature yao makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru, na no kinya thukuru ikona karumu ga keheri-inĩ nĩrĩa mangĩonekana marĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa COVID-19 kana temperature yao ĩonekana ĩrĩ igũrũ. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkũhutĩtie page-inĩ ya mbere. Na kũragĩtuĩka mũrimũ wa Kenya ona thengia gũkorwo no ũthiĩte na mbere gũthiĩ thĩ, rĩu Kenya no ĩrũgamĩire arĩ namba 8 harĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kwandwo nĩ ndwari ĩno, na mũthenya wa ira rĩu kũragĩtuĩka andũ 92 nĩ maronekana marĩ na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ĩragĩkiugire. Rĩu gũkinyanagia na rĩu minister Mutahi Kagwe wa ũgima wa mwĩrĩ arauga andũ 36,393 rĩu nĩo mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ, na kĩnene nĩ atĩ andũ angĩ 3 nĩ marakuire mũthenya wa ira, na namba ya andũ arĩa makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩkongerereka ĩgakinya andũ 637 mũthenya wa ira. Andũ 165 nĩo maronekire nĩ marahoneire kuma thĩinĩ wa karatiri-inĩ cia mũciĩ. KEBS officials supplied COVID kits. Rĩu ũhoro wĩgiĩ ngukumio ya COVID-19 rũhonge-inĩ rwa KEBS no thiĩte na mbere na gwĩthegea. Rĩu kũrĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratuĩria, kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩragĩtuĩria ndeto ĩno, ad hoc kamĩtĩ ĩrĩa ĩratuĩria ndeto ĩno nĩ rakĩrirwo atĩ kũrĩ maabitha a KEBS maheirwo wĩra kana kandarathi ya gũkorwo makĩenderia KEBS indo ici. Ndeto makĩria gagĩkiuga atĩ andũ a KEBS, maabitha a KEBS a rũhonge rwa wagĩrĩru wa indo KEBS nĩ maheirwo ona tenda ya gũkorwo makĩgĩsupply indo cia COVID-19. COVID-19 kũragĩtuĩka atĩ mũcemanio ũrarĩkuo wa kamĩtĩ ya kũrora maũndũ macio ma COVID-19, Senator Smith Nturi nĩ araugire atĩ nĩ moĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Wanja committee member wa kamĩtĩ ya KEBS na umwe warũgamĩrĩri director of Angelica Medical Suppliers nĩ mendirie indo imwe kũrĩ kana indo imwe kũrĩ rũhonge rwa KEBS, na makauga Angelica Medical Suppliers supply kana maneanire indo cia mũigana wa ciringi mirioni 307 kũrĩ KEBS, na gũgacoka atĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ macokire kana suppliers ya Angelica magĩsupply kana magĩtheremia makĩheana tenda makĩheo tenda ya gũtwara itanda macini 94 harĩ thibitarĩ cia county na indo ingĩ cia ũrigiti kana indo ingĩ cia kũhũrana na ndwari ĩyo. Kũragĩtuĩka kamĩtĩ ĩyo ĩratuĩria gĩthagathago gĩa ciringi birioni 63
nicio MES nä retwo scandal ya MES harä riboti ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtĩbwo harĩ kana yakorirwo ĩgĩtĩbwo kana kĩrekererio kiumia kĩu kĩrathirire. Na rĩu tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya ũhoro wa mbica. Ũmũthĩ arĩ September kana mweri 17 mweri wa kenda mwaka wa 2020. Tũgacokio na thutha nĩ ngathĩti ĩno September kana mweri 17 wa kenda 1969 tũrona mũndũ gwĩtwo Hog nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Guinness East Africa Limited akĩheana kĩheo kũrĩ Ruth Habwe. Ũyũ nĩ president wa kana mũtongoria wa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake organization. Nĩ kĩheo kĩrĩa mahotire thutha wa kana maheirwo thutha wa kũhota gĩkombe kĩa mũbira wa atumia mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Tuthiĩte rĩu twathiĩ tũrĩkĩrĩirie. Feji ya mwisho rauga US officials mom army talk of drone strike plan. Maabitha a thirikari nene ya Amerika matirĩ maranyura ciĩgiĩ ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ kwĩna mũbango wa kũrehe drone kana macini ici cia kũgũtha itoi ikorwo ikĩigwo gũkũ bũrũri-inĩ. O rĩrĩa mbara ya kũhũrana na imaramari cia Al-Shabaab ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kũragĩtuĩka atĩ nĩ marandonji matirĩ macokia kĩũria kĩu gĩa kwenda kũrehe drone icio gũkũ bũrũri-inĩ. Maabitha thirikari ya Amerika harĩ mĩhang'o ya kũhũrana na rũhonge kana imaramari na njakara cia maithe matune cia rũhonge rwa ũnuhi rwa Al-Qaeda. Magĩcokia ngathĩti-inĩ ya New York Times nĩ ngathĩti-inĩ ya New York Times ĩrandĩkĩte American is planning to extend armed drone operations to Kenya, US Africa Command Africom. Ngathĩti ĩrandĩkĩte ya New York Times atĩ ũrĩa Amerika ĩrenda kũrehe macini cia drone kana cia gũtharĩkĩra imaramari kuma rĩera-inĩ nĩcio gĩtaro-inĩ kĩa Kenya na Africa nĩcio Africom. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkĩrĩkĩrĩria atĩ rĩu andũ arĩa matagĩire huduma namba nĩ gũgũcokererio raundi ya kerĩ ya andũ kũheo huduma namba kũrĩ andũ makĩria ma milioni 10 arĩa makorirwo matagĩire kanya ga kũgĩa huduma namba rĩu nĩ magũkorwo makĩgĩa na kanya gaka. Ndeto ĩno yanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico ũrĩa ũraugire ihinda ihĩtũku andũ milioni 57 nĩo meyandĩkithirie kũgĩa na huduma namba. Na Kĩbico arauga ũndũ ũgũkorwo ũgĩcokereria thutha wa cira ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ gũkorwo rĩu ũgĩthenga ũndũ ũyũ gũkorwo kana ũndũ ũyũ ũcokererie thutha wa gũkorwo harĩ na mĩhĩnga ĩrakĩrĩ ho na rĩu nĩ rĩkĩtie gũthira na rĩu a Kenya acio nĩ magũkorwo makĩheo huduma namba. Kana augĩte ũguo thutha wa data ĩrĩa ya collectirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana information kana data kana report ĩrĩa ya collectirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Data nĩ report cia andũ nĩ maũndũ megiĩ andũ nĩyo data. Andũ amwe gũthiĩ igoti-inĩ Kenyans amwe gũthiĩ igoti-inĩ na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩkĩenda mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio. No rĩu akiuga ũhoro ũcio rĩu nĩ ũrĩkĩte na rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria ica ikuhĩ. Hatirĩ ũtanganja nĩ mũthia wa marĩa twakũng'eterie gũkũ kwa Moses Kanyira TV rũcinĩ rũngĩ rwega na ngwĩraga nĩ ũhũthũ mũno wakorwo subscribe harĩ Moses Kanyira TV wĩke ũguo nĩgetha ũkanyitana na ithuĩ moja kwa moja. Ũgũthiĩ harĩ YouTube yaku hakoragwo harĩ ũhũthũ ũgathiĩ kũrĩ YouTube yaku wathiĩ kũrĩ YouTube yaku rĩ ndũthiĩ harĩa wandĩke atĩrĩrĩ Moses Kanyira TV na wandĩka ũguo ũrĩkoragwo ũkĩamũkĩra maũndũ marĩa tũkũrehagĩra moja kwa moja hatarĩ ona gũkĩmaĩrĩria. Wathiĩ harĩ YouTube uga search Moses Kanyira uga search Moses Kanyira TV na wa search ĩgagĩkũrehe handũ ũgakũrehe page ndangoni harĩa ĩgakũrehe page ya Moses Kanyira TV na yagĩkũrehe ũgoka uga search ũkandĩka ukaha YouTube ukandĩka Moses Kanyira TV wa search Moses Kanyira TV ĩrĩkũrehaga page itũ na yakũrehe page itũ nĩ ũhũthũ tondũ rĩu nĩwakĩona twĩ live and direct rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhihinya rĩtwa rĩrĩ subscribe wa subscribe kwa rĩrĩ itune
wari hihinya regatuika ta kihwaiti uguo kana kifu uguo ukamenya ni wa subscribe ugakorwo ukiamukira maundu maria tuli kurehagira tafarira cia mohoro tafarira cia gukenania ni tukona gacari muthenya wa Saturday na ni wagikiona haha tulukiri na gacari na tuli na kogwa ko mucina tuli studio ha na maundu mangi ta macio na riu ngihinya haha wahihinya home igukurehe kinya haria tuli thaici wone twi live and direct igukurehe live and direct ni wagikiona wahinya haha twi live and direct uguka hau hihinya uguo iyo ni njira iria huthu muno ya gukorwo ugigitwamukira hatari na wagagu ona uriku wakona tuli live and direct na nikio gwiraga ukandikaga message yaku andika message yaku ndikorwo ngicituma ngicithoma mundu gwitwo tari mundu gwitwo Shere Tele ali Saudi Arabia arauga we represented. Asante sana Shere Tele uli kule mwana wa Saudi Arabia. Mundu gwitwo Shere alakiga hello everyone watching. Asante sana. Esther Morgan arauga tuned na igigicithoma Peter Borola arauga ati na kere kule mwena wa Karatina na arauga ni aratuthikiriria. Joy Linta ali kule mwena wa Kiambu arauga aratuthikiriria ali mwena wa Kirigiti. Anthony Mariga na kirauga uri Nyeri thoko ya mahiga. Asante sana nĩndũ wa Moses Kanyira TV. Ona nyuma tumame ndomereri cia turikorwo tugicirora guku kwa Moses Kanyira TV tukoragwo tukubangeire maundu mega gutigirira ati we ndunahitukwo ni ndeto ona atia kuga gucokeria ngatho itari muhaka ni undu wa gukorwo ukinyitana na ithuĩ guku kwa Moses Kanyira TV. I love you and I miss you. Check me when I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.